Tariki 13 mweri wa kenda mwaka-ini wa 2022, William Samoei RUTO niahitithirio ta president wa gatano wa bururi wa Kenya. Kiiraniro giake kuri muingi ari kwarahura aria muturire mahatiririkite kugerera mubango wa bottom up kugwithia ngarama ya muturire na guthondeka mieke ya mawira. Wakati mmenichagua ilikuwa imefanyika 20%. Miaka itatu thutha ucio, nganja na ciuria igithii na mbere kwiyumiria, ciaka na ciiraniro icio ni ikinyaniirio, no athiriti ake no manyitirire thirikari ni iratungatira muingi. Ogwo ithwe na muheshimiwa Muchera na heshimiwa Yake toikare thirikari-ini nigetha tuthii tukamurehere indo. Jameni, wale ambao wanasema ati wanampinga rais wa Jamhuri William Ruto, nataka kuwaelezea jameni, ile kiparua mko nayo ni kubwa na inawezekana amjui juu amchukui muda kutembea kona za nchi yetu ya Kenya. Nyinyi mkiangalia mnaangalia tu mahali nyumbani mmezaliwa hapo tu, nafikiria ati Kenya iko namna hiyo. Jameni, Kenya rais ameishikilia sawa sawa. Nake president ategutukania ciugo ciake agakinyiriria ena rekodi ya kuigana ya kuonania maria ahingitie kwa ihinda ria miaka 3 na ningi miaka 2 iria itigarite ni akurikiriria tabarira ciothe iria eranire. Ile kazi mlinipatia kama kiongozi wa taifa letu la Kenya is a responsibility I take very seriously. Na ndio sababu I have a report card ya kuwaeleza mahali hiyo kazi imefika, na bado niko na miaka 2 ya kunyorosha mpaka ikae sawa sawa. Thirikari ikoretwo iraheire ukinyaniria wa tabarira ta waki wa nyumba cia raithi, no amwe ya thathauria maundu ma kiuteti maugite maya ni maundu wa Kenya aige matangikũrana kuona miturire yao no kurituha irarituha. Twina mutongoria wa bururi ungimweta na githungu tone deaf, akoretwo akigathiria gatwira uria acenjetie bururi uyu to some extent ginya no wiciria arenda kwita mesaya. No ungirora maundu maria mothe akoretwo akihutia, twambiririe na githomo, tuthie kuri uhoro wigie urigitani, uhoro wigie security, uhoro wigie economy, gutiri undu wake wothe uragacira. Kuma riria ingirire akoretwo akingirira magoti maingi, agatunya Wanjiku hinya wake wa kugura indo. Uguo mbeca iria irathiururuka ni nini muno, tondu Wanjiku arathie akahinywo akarutwo agetio magoti. No Wanjiku uyu ri ndara finance ni thirikari through kuriho kindu gitagwo pending bills. Pending bills thirikari ino ndio yana preside over economy, ina pending bills iria nyingi muno bururi uyu. Mamwe ma maria a Kenya makoretwo magiukirira ni kwambatira kwa ngarama ya muturire, kugerereka kwa magoti. Ripoti ya tifa ya ica ikuhi ikionania gicunji kia 64 kia a Kenya matiganire na gacira karia bururi werekeire watho ma kigina ma mwaka wa 2023-2024 magiyakiriria moruru maya. Report yo ni very much correct, ni ama tondu Wanjiku tha ici ni muhinyiririe. Ti mĩciĩ mĩingĩ tha ici ũngĩthiĩ ũkore nginya andũ magĩikara ũrega kũrĩ hau kabere ũrĩa marĩ. Thibitarĩ tha ici onoko nĩ ũrarĩha SHA no nginya mwĩke harambĩ. In essence twĩna atongoria mararũĩrĩra kĩrĩa mangĩhota gwĩtahĩria, no ti ũrĩa maratungata Wanjiku. So Wanjiku tha ici ndakenetio nĩ ndeto ĩyo, na no miaka 2 niguo macoke tuingate andu aya tuthire twagia na andu akoroku ta aya. RUTO na thiriti yake ni makoretwo makiuria muingi ukiriririe kuona uthii wa na mbere na mogaruruku ni undu ugubatara ihinda. Kiuria riu ari kana miaka 2 riu iria itigarite ni kuhota gukinyaniria ciiraniro ciake igana kwa igana, na kana hihi mogaruruku maya ni magakorwo maiganite gucenjia meciria ma a Kenya amwe mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2027. Twina president wina very reversed roles, na within the next 2 years kindu kiria ngika hihi no arizainire. Ucio niguo ndu uria tungiuga ni ekire wega ni atuthikiriria kihera, tondu Kenyans ni twagite mwihoko nake. Uti mundu ungituruta ungitutwara kanani ria atwirire. Bottom up model yake ari ya maheni. Ona ndigwiciria we mwenyewe ni
bottom up ni kuga atia tondu nginya ona andu aria augite ni ekuhe wira ri augire mama boda boda mama boga gutiri mundu wa thirikari ni yake wa mama boga kana boda boda even that bottom up model digwiciria ni amitikitie ari njira ya kanua monjore tumuhe kura acoke atuikie irima. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi wa Shege.